president ni araugire andu aya ni corrupt ri ni kumaanisha indo cito nyingi ni kura ciuraga ni no nyende mubunge wothe urari corrupt ehere pio bunge kuingire abunge ngeru matarakora Kenya. But we must get SHA to work so that the reimbursements going to the faith mission hospitals can be given on time. Nimefurahia sana, tumefundishwa kuhusu afya ya kujipenda kwanza binafsi yako. Tunapojilinda sisi kama wamama, tunapunguza magonjwa. Tunapopunguza magonjwa, tunajisaidia. Ndurete moya settlement scheme. Niko toikaraga, niko torereire, niko ciana cito ikoreire, niko tuguranire, niko tuthikite mababa maitu na maguka maitu niko mathikitwo. Kuu niko twetaga muci. Da ikumi cia hwaine mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni imetha-ini itu ya mohoro goko niguo ceceni hakuhi nawe Inooro FM na maya ni mutuko haririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Atongoria a mwaho wa thirikari mathiete na mbere gwikia ndio cia kiuteti kuri munini wa keru wa president Rigathi wa Gachagua matongoretio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki moigite uteti wa ukabira uria ukoretwo ugitheremio ni Gachagua moigite ruri na mwekero wothe bururi-ini matariirie bata wa icigo ciothe cia bururi kwamukira tabarĩra cia ũkũria hatarĩ mũthutũkanio wa ciama cia kiuteti kĩndinio na kana ukabira mekoragia marĩ gĩcigo-inĩ kĩa Leafy kũrĩa Mandera kũrĩa matũgĩrĩtie thirikari ni guthengia watho wa guthorima mwingi wa gicigo kiu ukiamukira ibande cia bururi. Mimi nimesikia juzi kuna watu wengine wanasema ati sijui Leafy na Mandera ati tuwache kubadilisha ile mfumo ilikuwa inasumbua vijana mambo ya vitambulisho. Mnajua rais ameagiza ile program ilikuwa hapo, ile process ya kufanya vetting ambayo ilifanya vijana wengi katika Northeastern wasipate vitambulisho. Rais Ruto ameondoa hiyo program, hiyo process kwa sababu inabagua Wakenya, wengine wanabaguliwa. Na rais amesema Mkenya ni Mkenya, awe ni wa Northeastern, awe ni wa Coast, awe ni wa Pwani, awe ni wa Central, awe ni wa Nyanza, awe ni wa Rift Valley ama Western. Mkenya ni Mkenya. Na mũrũgamo wa Kindiki nĩ ũnyitetwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheriot ũrĩa ũthingatĩte mũingĩ wa gĩcigo kĩu gathura President William Ruto gũtungata itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani. Mwananchi yule yako hapa Elwak ajihisi kama ako Kenya na ajue yeye ni mwana Kenya, hakuna ruhusa ya mtu yoyote anahitaji. Watu walikuwa wamebagua sana wafugaji. Ndio unaona hata rais akisema kitu kidogo kama kitambulisho hati watu wanapiga kelele. Kitambulisho ni kitu ya kunyima mtu. Hiyo viongozi ni wajinga, sio wajinga. Imagine ati tu kusema Wakenya wa Elwak wapewe kitambulisho kama Wakenya wa Nairobi. Mtu anakasirika. Wanatuambia ati hiyo ni kupatia Al-Shabaab vitambulisho. Wakati wale viongozi watakuja hapa Mandera, muwapeleke bio ile hawajawahi kuona. Si mnajua hiyo viongozi ambao kazi yao ni kudharau nyinyi? Ati wanasema rais akifanya maendeleo hapa amepeleka maendeleo msituni. Tumurike ciĩgiĩ kũrĩa Kenya marenda maobitha thirikari arĩa maracukĩrwo mahĩtia ma gũkumio matigithio wĩra hamwe na ũguo no marenda ũtongoria wothe wa mbunge ũthengio na kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC yambĩke ũthuthuria. O ningĩ no marenda mawatho marĩa ambunge mahĩtũkirie thutha wao kũringwo ngundi ya nda marũgamio ũkinyanĩria wamo gĩcigo-inĩ gĩa Kiambaa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu moigĩte nĩ ihinda kamĩtĩ ya EACC ĩhiũrie mũcari na kubuthara abunge na masenators aria oigimania mwandiki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Mũingĩ matũra-inĩ wetereire na ũthethuki kuona ikinya rĩrĩa rĩgũkinyũkĩrio atongoria arĩa othe marekũĩrwo kũnyitanĩra harĩ ungumania ũrĩa ũtũmĩte mbeca cia mũingĩ kũhũthĩrwo ũru. Na president ni araugire andu aya ni corrupt ri ni kumaanisha indo cito nyingi ni kura ciuraga. Ni no nyende mubunge wothe urari corrupt ehere pio bunge kuingire abunge ngeru matarakora Kenya. Kũringana na Robert Ng'ang'a kuma Gaciĩ Kiambaa, mũingĩ wendekithĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC kũheo hinya wa gũkinyũkĩria ekũĩrwo aya othe ikinya, no mbere ya mathitangĩtwo matigithio wĩra na meherere wabici cia gũtungata mũingĩ. Mawatho macio rĩ no marege nĩ kũhĩtũkio nĩ tondũ nĩ corrupt Kenya. Nĩ ũrakora mũndũ arahakana nĩgetha aingĩre handũ harĩa arenda. Andũ acio maratongorio nĩ maũndũ marĩa mao mangĩyendera, ti
ti maundu ma ukenia Wanjiku andu acio maratongorio ni maundu ma bata wao hatiri undu ungi mareka koguo twagirwo kumeheria ona speaker ona othe kumia nginya nyinyi gukiri uguo muingi ni wetereire uira wa uria bunge mamukagira mahaki niguo kuhitukia mawatho bunge-ini guku makiendekithia kwa ihinda riri utongoria wothe wa bunge ya bururi gucenjio na kugia watho mweru niguo watho maria mahitukirio rungu rwa guthingiririo mage kurutithio wira chairman ciothe acio chairman othe magire gucenjio speaker agire gucenjio andu othe mundu koretwo na kaunene gothe kuu bunge iyo magire ukorwo makieherio twikire andu angi aria megukorwo makiruta wira mendekithia makigomano kiria atongoria bunge ya bururi marari na kio Mombasa mendekithitie wira wa uria mamukagira imanjika cia mbeca bunge-ini gutengemanio handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gavana wa kuria Makueni Kambaine Mutula Kilonzo Junior ni ahinyiririe bata wa kugacirithia kandi ya ugima wa mwiri ya taifa KEA niguo gutungatira muingi hatari mehinga hamwe na uguo ni atariirie bata wa ngwataniro njega gatagati-ini ga thibitari iria iramatagwo ni makanitha na thirikari cia matura. Gavana ucio hamwe na uguo ni ahithuritie ati kaunti cia Nyeri na Makueni ni citongoretie hari murimu wa kuhaica thakame akienda kugathikwo mitaratara ya gutangikira thina ucio kwaragia hinda igongona ria kwamukira muthikabu mweru wa kanitha wa Gatoreki mwena wa Wote Makueni Simon Peter Kamomoe. That is the reason I continue to say, now Bishop Kingoyi, you forgive me, this is not politics, that we must get SHA to work so that the reimbursements going to the faith mission hospitals can be given on time. And I say so because they play a very key role in the work we do. Tunasaidia na ikasi. And I support and I want to say that zile vitu ambazo tunazisoma kuhusu hizi mambo za utendakazi wa SHA lazima tuzibadilishe. Sisi tukiwa na wewe Bishop tutaanzisha mpango maalum huko Makueni ambao unaitwa Mutula Care, which is just another attempt to see the vulnerable communities, the people who are suffering the most, treated without payment. Bishop, go ahead as I conclude. I want to share something that is bothering me, that there are two counties in Kenya where hypertension is a problem. One is Nyeri, the other one is Makueni. There must be something that we can do, all of us, to ensure that the people suffering from hypertension can get treatment, can get it cheaply, and can have a longer life. Shesheni hakuhe nawe. Tuigire buku ria muingi uria wikaraga mugonda-ini uria ukoretwo na ngucanio wa mwya kuria kaunti-ini ya Embu marenda waraganio huthike ugai-ini wa mugunda ucio. Aikari acio maratetia mubango wa kugaya mugunda uyu wa eka 54 na mihiriga makiuga kihoto gitikuonekana na aikari acio kwitukira mawakiri yao moigite riu megucoka igoti-ini kuheo mwerekera makiria thutha wa kuremwo kuiguanira nja wa igoti na njira ya miario toria mwandiki witu Anthony Ndwiga aratumenyithia makiaria vuva wa kuremwo kwigucanira igoti riria wiguithanio ya mediation augite mutetere wa gutumira miviriga ndungitumika kabindari gaka ikuona nduriri cionthe cia bururi uyu ituraga thiini wa mugunda uyu wa Mwea matongoetwe ni Shada Kilonzo na uria ni kimwe ni giti wa aturi a mwena wa Mwea augite maregete kwigucana vuva wa Mwea aria marai thiini wa igoti kwambiria kuola taria engi na kugatio mabati kwa mai mugundari uyu na kuga ino ni kwetwe ende twere kwetwe ivite kwa gutaina wigucana wa ugai wa mugunda uyu. Jambo ya land kuwa ya clan moja sijui inatokea wapi. Sisi hatukai kwa tukifuata mambo ya clan. Sisi ni cosmopolitan. Hiyo sehemu imekaa watu wa kabila zote. Kilonzo araongea na kuga ucio ni gukoretwo withi na munene kuona aria engi matirabatania ati kwa mugunda ari uyu wariri maciarirwe na kwa makurite kuo ondu marauga wanaone kivoto kiao ya kuga mugunda uyu wa Mwea marauga o matienda maabitha a migunda kuma thirikari ya kaunti Embu gutongoria muvango uyu kuona thina uyu umanite nao vindakara kwa maotonye mwaka wa 2014. Hiyo shinda yote
imeimbuliwa hapa kwa hii kaunti, na ndio walifanya hiyo jambo inatufanya tuwe na shinda sasa mtu ambaye amewafanya muwe na shinda mnamuita tena wakalie watatutatulia namna gani? Haitawezekana. Washington Kenyatta uria ni umwe wa aturi a mugundari uyu akiuga timetekeria mundu wothe kuingatwo kuma mugundari uyu, na kuga wa mundu wothe aina kivoto ya gutura mugundari uyu, na kuga athuri a ngome maratumira wara ni gukumacuna migunda. Marauga kivoto ni wanginya kirumirio kuona maceretwe na kuthikana kuo, na ni wanginya mavewe taito cia migunda yao. Ndurite mwe ya settlement scheme niko tuikaraga, niko turereire, niko ciana citu ikoreire, niko tuguranire, niko tuthikite mababa maitu na maguka maitu niko mathikitwo kuu, niko twitaga mucii. Riu ri tugukite twariririe tondu kuri andu manyitanire magithondeka njira iria mathondekire na cionoko ni cia rungu rwa mai makigena na title deeds, magina title deeds cia migunda itu. Wakili wao John Kaminwa akiwa ni undu wakiva kuona ati kabinda gaka kwina andu marengataria engi miena iria engi ya vlori wariri gatiba ikanyite na kugwa mu Kenya aina wiyathi ya wikara kundu wa kuonthe. I was a little bit surprised today when I was shouted down on an invitation for suggesting that we are all Kenyans, we are all of the same blood, and a Kenyan is free to live anywhere. Umetikanite ugacoka egoti tariki 30 mweri wa kenda uria kuma abitha a ministry ya migunda wa visi ya munene wa watho Savia na adjudicator mabati kwa magikinya mbere ya omugoti riri ni gucokia ciuri iria cio maravatrania. Nila wakulia ntwakwatiania matuko 26 mwei wa kenda ne kana tuka tukomane na mawisi acio ange mayulu ma itheka. Ngi report la kuma kaunti ya Embu mbita kwa Anthony Ndwiga. Tuthie kuria ukabine kuria maofitha wathani wa matora na aruna wa kiugitiri mwena wa Ololu wa Kajiado ya Rugongo ni magomithanĩtie mbeũ njĩthĩ nĩguo gũcirĩra mathĩna mao na hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ mbeũ njĩthĩ morotete ungumania na wagi wa mĩeke ya mawĩra ta itũmi iria icangĩire mĩrũrũngano ĩrĩa makoretwo magĩtabania na atongoria acio nĩ meranĩire kũrũmbũiya makaya ma andũ ethĩ nĩguo kũnina hathara ya ikuũ na ũthũkangia wa indo ĩrĩa yonekaga hĩndĩ ya mĩrũrũngano. wa Cuka wa Kĩaria nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa maofitha borithi mwena wa vet Kajiado ya Rugongo nĩkuo mbeũ njĩthĩ aya maunanĩire njũng'wa na maofitha wathani wa matũra hamwe na maofitha borithi kuria matemanĩtie mathĩna marĩa makoretwo marĩ mũhĩnga mũnene kũrĩo. Mamwe ma mathĩna maya arĩ magũtiganĩrio kwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria irongoreirie gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ. Kama uloloti tutapata polytechnic kama any facility that itatusaidia sisi youths tupate masomo ingetukalia easier na ingekuwa tunasema youths wa kawaida ingepunguza drugs kwa mtaani. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mbeũ njĩthĩ matarĩirie bata wa gũtabania mũcemanio wa kũruta mawoni ma kũhĩtũkia waki wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. It is one thing to appear to a public participation meeting. It is another thing to have a quality public participation. Usiende pale kujaza namba, usiende pale kupitisha vitu. In fact, jipange way before that day. Ukitaka hospitali jengwe kesho, msikuwa mnategemea wanasiasa ama sisi. Come for what is called a public participation. Mkuja mseme hospitali mnataka wapi. Sawa sawa, najua youth wengi wao wakuji. Ukikuja kwa public participation, kuja useme. Maya mothe makĩrĩkana gũkinyanĩra kũgerera ũnyitanĩri wao, na haha nĩho kĩhumo gĩa thayũ na kũnina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ kuo. In as much as tunataka tusaidiane kama youth, na sisi pia tuangalie sisi wenyewe. Wakati mnaongea nyinyi wenyewe kwa wenyewe, mwambie bwana, wacha mtu afanye kazi. Ukifanya kazi hata kama umetengeneza 200, kula hiyo inakutosha. Ukiweka 100 ukupe 100, si sawa? Na lengo na siku ambayo tunataraji kuvuna hiyo amani ni kwamba kutakuwa na amani kabla ya kura, kuwe na amani siku za kura, kuwe na amani baada ya kura. Na hakuna atakayefanya hivyo isipokuwa ni sisi. Kuna kusema haya mambo ni ya polisi uniform. Hawa ni security lakini sio amani. Ngĩribotera Inoro FM kuma vet Kajiado ya Rugongo ngetwo wa Cuka wa Kĩaria. Inoro hwainĩ ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩra oro kũrĩa ũkabinĩ kũrĩa atumia mwena wa Kajiado kabinĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrio ũgima wa meciria handũ-inĩ ha gwĩthikĩrĩria na meciria maingĩ ma kwĩriganĩrwo nĩ rĩtana rĩkĩtwo hĩndĩ ya mathomo marĩa matabanĩtwo nĩ gĩkundi kĩmwe kũrĩ atumia na muoroto wa kũmahinyĩrĩria bata wa gwĩkũria mũtũrĩre-inĩ. Oho ningĩ nĩ mahetwo motaro megiĩ mĩrĩre mĩega ĩrĩa ĩkũmateithia gwĩthemana na mĩrimũ ĩtiganĩte. Nimefurahia sana, tumefundishwa kuhusu afya ya kujipenda kwanza binafsi yako.
tunapojilinda sisi kama wamama, tunapunguza magonjwa. Tunapopunguza magonjwa, tunajisaidia juu hiyo pesa ungetumia kwenda kutibiwa, ungekuwa umejiweka afya nzuri. Tuna reduce magonjwa kama ya pressure, ya sukari, tuna reduce tena mafikira mengi ambayo inatuletea magonjwa mengi. Jambo lingine nimejifunza, ni vizuri mama ajue kujitegemea, kuwa mtu wa kujifanyia kazi, unapata mapato yako, si kila siku unangoja kuletewa, si kila siku unangoja kupewa. We have come here at Samuli Village as White Ribbon Alliance Kenya. We have come so that we are able to train on what self-care is, what's the importance of self-care. We were able to gather around 89 women who have been able to tell us their lived experiences, what they've been going through, what self-care is to them. The ikomi iraitukia ndagika 17 uyu ni Shohi wa Itha Fethi na The Super Lady. Muthuri. Ni munajigua. Ithayo we chonjo. No we umetie. Ndikaire wega. Aya ni njaga riu. Ni njega. Ona tugwitigagira hatu na mugure atiriri. Ati ni ukubreak down. Ugithoma mohoro ni twakuhoera na njira nene. Ni ndirabatara kunyitirirwo muno. Na tukunyitirira na mahawa na njira iria yothe ungibatara. In fact na mchungaji ni turariria nake hoai. Mchungaji witũ nyina Njoroge nake araire wakihoya nyina Njoroge nĩ ndĩrona status akĩaria ũhoro wa atĩ nĩ athuthurĩtie na akamenya mĩri yake kũndũ kũrĩkũ. Ona nĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ atĩ maũndũ tũu andĩke tondũ nĩ ruo rũnene mũno ndĩrarĩ naruo ona rĩu ndikaire wega. Ndũrĩ wahorera. Ni fact Wanjirũ atigirie hanini mũno ndĩmwanũre makobi haha rũcinĩ okĩte kũhe tũrũgano twa wa kabũkũ haha. Ndirenda ndeto nyingĩ. Andũ nĩ wabatara kũmenya mahinda ũrĩa maikaire. No wega rĩ nĩ atĩ nĩ ũkĩnyitĩrĩirwo mwena ũcio nĩ mũndũ wĩtwo Mũngame na Mũngĩrio. Ithe wa Ithĩra haha na ithe wa Ngeci matindeketie. Nĩgetha tũkarĩre kĩndũ tũtekwenda wĩke nĩ kũrĩra. Nĩmandora wega na Wanjirũ nĩ ahĩtũkwo nĩ mbica ĩyo ndinamenya nĩkĩ ya mũhĩtũka. Ũnyitĩrĩirwo. Ndarakoma cukuru. Onake rĩ we kĩrĩa ekĩte rĩ ndeto cia mĩbira itiramũnyita. Ndarĩ kĩndũ araithĩria ndarĩ nĩ atĩa rĩu rĩ. Anyway ndiramenya ũrarĩ kĩharo by the way. Niĩ ndiratĩra game ona ĩmwe. Kuma game ya mbere ya Diara guthi ya kerĩ ya Angola gatatu Zambia na ya gatatu Morocco na ya kana Zambia na rĩu ya ira ya gatano ya andũ megũgĩtwo Madagascar ikereka-inĩ rĩa quarter finals. Nĩ tũrathakĩte mũbira warĩ mwega mũno especially first half. Tukataki wega mũno. In fact handũ tũramathakagĩra kĩharo 30%. 30%. Twakorwo twĩna 70% mwena ũyũ o magatigwo na 30% nĩguo tũrathakaga. No rĩu niĩ thĩna wakwa na ribari ũcio kuma Senegal na nĩguo ndera Ithe wa Ithĩra haha rĩrĩa kuona kobu twĩharĩrie nĩ tũgwetha mũndũ ũcio wa kũrĩa tũkũmũhũra mbara ĩtarĩ ĩgwĩkana mbara nditũ mbara ya gĩthigithanio tondũ mbaũ itũ ya kerĩ ĩrathire ku nĩ gũtuĩra kũrĩa mbaũ ĩyo ĩrathire. Ona ndona Samido andĩkĩte handũ tũtarĩrio wega mbaũ itũ rĩ ya kerĩ nĩ kwa aramĩtwarire. It was very emotional. Andũ nĩ maraccuse Makathĩ nĩ kũruta Mũciri na Ogam. However rĩ nĩ ndĩramũ-understandire tondũ nĩ njũĩ mũtaaramu wa mũbira nĩ yũĩ the best shooters ya penalties makoragwo me defenders. Ndũngĩkĩra strikers makũhũrĩre penalties makoragwo me defenders. So rĩu arageragia kũibaibia defense na defenders. Ũrĩa twatwara nayo no twĩkinya kĩrĩa. Tondũ ona intention ya Madagascar nĩ ndĩramĩthomire ndagĩka ya 60. I read it. In fact marahũrire penalty ndagĩka 69 nĩguo maratũbungire penalty ĩyo ya ũrĩa Kĩbwage ndinamenya ũrĩa araikarire. Kĩbwage no kũgũcaria wagĩrĩru arakĩrũga. No nona nĩ arabataire athiĩ VAR-inĩ arore kana nĩ ball position kana nĩ body position. Rĩu na ndarathiaga ona ndarĩringithagia.
Ndikwaria muno nĩ mũinũku nĩ mũnyitĩte riboti mũgũre igwĩciria nĩ mumagaru no taariba cia no twethe kũrĩa horerai no ethwo rĩu cohi mũndũ ũrarĩ kĩwanja ta rĩu nĩ tondũ ndararĩrire marathira mũtwe ngucanio araumire athiĩte athira arĩ gũkũ agĩka atĩ nĩ ũkũgũra tigiti ĩngĩ mũthuri rĩu rĩ ndĩraugire atĩrĩrĩ gũtuĩka nĩ gũthio kũrĩa Kasarani heavyweight yakwa yothe ndĩmĩtwarĩte rĩu kwĩ Uganda mũthĩ nĩ maragĩthaka na Senegal mena Senegal na ngucanio ĩrathakwo rĩ ĩrathakwo o ithata ritũ 11 nĩwe rorete nĩo marathaka nao acio nĩo nengeretie ũritũ wakwa wothe angĩkorwo matigathi final rĩ ndigathi Kasarani kaikaro nyũmba ndikawona tukĩrĩ na Sudan mathaka na Algeria Sudan ĩgĩgũtha Algeria rĩ Sudan ndona no mahote Algeria no ndui no arafu andũ acio no arafu tondũ na andũ acio Algeria rĩ nona rĩu at least gĩcigo gĩa Sekafa na tukona Sekafa nĩ tũgũkorwo at least tũtirioru no one tuge Mugara muwe na haki yake mpe mũndũ ũgĩtwo Makathi in fact ira ndĩranjiri kũmwĩta Dr. Makathi ĩyo nĩ yakwa ndĩramũheire ngoga yakwa ndĩ waika ndĩ hau mũciĩ ndĩ waika Dr. Makathi wĩra ũrĩa arutĩte gũthondeka icio imwanarĩ nĩ wĩra mũthaka na wĩra mũtheru next month twĩna Gambia nĩ Gambia ũngiuga atĩa athiĩ na kikosi oro gĩkĩ ndagacenjie twĩ form wega piũ ndakongerere kĩndũ ona kĩ ndakarute ona tigana arĩa mena kũrĩa nja nao matigetwo o mũndũ ikare kũrĩa arĩ timu ĩno twĩna yo tha ici rĩ imwana ici cina mĩaka 19 na kĩrĩa kĩngĩ rĩ tũgĩ 2027 rĩ yakwa cina mĩaka 2022 hau ũguo na gũtuĩka nĩ nyonire ũmwe nĩ aritaire aretwo atĩa ndirorete ũmwe ritaire Masud Juma nĩ aritaire Masud nĩ atutungatĩire nĩ ehereire actually ona Irangi ona agĩthaka rĩ ndĩrona gatarĩ Masud agĩthaka na akiri ona Masud nĩ ũmwe wa arĩa twagambaga tukiuga atĩrĩrĩ ti mũkinyanĩru na umĩte nja wa bũrũri gwĩtuĩka he kidogo nĩ aracaini na andũ megwĩtwo Migori kũrĩa Migori nĩgetha korwo agĩqualify gũkorwo no nĩ agwĩra mũno tondũ no narainũka na kĩrĩa hĩtũkana na kanyamũ mũthuri ũcio akĩrĩ na akanyũmba thĩ matiraneo kanyũmba nĩgekuma nĩ tugire kaume ona njugire ona gakwa na gaitha waithĩra mangenda maheane rĩ tũtirĩ na problem onako nĩ ka bedroom igĩrĩ maikare atirĩ na problem ningĩ matirathi ndĩrarĩ nduru draw kuhoto draw turathire draw to ni matano na Raila ni arutaga matano ikinya mita tikakanya gitigetie kindu na bedroom igire riu ri tukaithio ha ni ithe wa ithira ndikukanya geitheragia icio muno ithira muhiu ona kenda ikaire wega ndana no gimomega wa mwiri aha no tanie ona kira kirangenirie ni riri haha Tanzania yari ngũrĩ Morocco rĩ hau niho thayũ wakwa ũracokeire tondũ andũ acio nĩ maratũnyenyire ũru mũno rĩu ndĩraugaga narĩ korwo rĩu ndĩ haha ndĩracambikiaga Morocco rĩrĩa maraingĩririo mbaũ ĩmwe rĩ ndera Morocco rĩu na ngoro ndameraga rĩu ndamaragĩria through osmosis mũdefend biũ mũtikareke andũ aya mone neti yanyu rĩu ndĩrenda Tanzania nĩ yaringwo ndauga bas rĩu kĩnyũrũri kĩrĩa megũtũnyũrũragi nakĩo reke tũcie maithori ndaigure atĩ marathakĩirwo second half rĩu na gĩthũngũ matiraithĩragia kĩndũ maraigua matinaigua second half matinaigua kĩmwĩre Kenyans nao nĩ hatari marambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ marambĩrĩria gũthondeka nyamũ ciĩtagwo rĩrĩ taglines atĩ Taifa Stars yakosa kutupa suluhu nĩgũtirĩ ũndũ ũrangeretie nĩ metĩtwo marĩtwa maingĩ mũno hwaĩ tũraigua metwaga ciana cia cingo matha maũndũ maingĩ maretagwo kũrĩa ira kũrĩa mĩtandao-inĩ marĩa matirĩ mũthera
Wewe ichara jazi kubana mutikamo no ritu muno tete icio mararagia ni mwana wa singobana no ni mwitotoro adozi ni ndikano igwite chairman wao ndikaniria wewe atia heka ndaitagwo Mwijaku Mwijaku ni aturumite muno andu baraturumire muno gutoira miario ingi mithuku mara miario miuru muno however umenye by the way nona kuria Tanzania ligi yao mbere muno na gutukira Simba ikiriga gukinya nginya CAF Champions marutirwo quarter final ni mathia muno ni ega muno mubira mena mwega ndokira kira makiri ni riri ithu turahurwo ni Madagascar na Tanzania ni mahurie Madagascar haya Tanzania marahurwo ni Morocco na ithu twahurie Morocco guku ana ga Jeff ongerere riri ithu twahurire Morocco turi arume 10 by the way twari mtu 10 the other thing ndie ka tukumita riu sata ya kana ironico kana kiri aria othe twarikirie twi top of the group turahurirwo ni aria othe marikirie second in the groups no yo ya Kenya ri yo ya Kenya ya Madagascar yo ni kugwira penalty ni marakihotire penalty muga itire mwene iyo ni pata potea in fact maundu-ine maria maingire ukoraga timu iria njega muno the best teams iria njega ringi timu iria kuonaga ni njega biu siria kweherera penalty ni ndikana ndimenya yari World Cup iriku Asamoah Gyan ateire penalty 2002 kana 2000 asa ndaturirwo yari 2-2 yes 2-2 penalty ya Asamoah Gyan ni yadurire muno yari 2-2 2 yari ko ni Brazil ka ni ya Japan yari ri ya se nani Jeff Rauga ya ile ya nyitirwo ni uria Senegal it was 2-2 yes ile ya nyitirwo ni Suarez yari na ruo ruingi muno Edo andikara iyo digusha yari ya 2-2 ni tukumirora either 20 something tareke go confirm tukurora 2-2 agarete na muno he mundu auga atiriri tuteithie gwethana na referee ucio ucio referee kamwira au yegwethwo baithe babu yo ri iraregirwo ri ni fati review irorwo wega tondu hau no ho mubira ungirathirire andu ucio matiri ba marazofu niki kiratomira ire guthi VR ini niguo ndirarigirwo tondu raugire mubira ati ni urathakitwo winja ndio urathakitwo winja ri aregete kuwa biringi hindi yo niki urugame hindi yo tigwetere nginya tuthake anakerere mabungire ba no igwa no wa Senegal ujori pari ndiramutheria wega ni nganga horera muthuri atugiciraga no ni rire acha ndonire makathi etia na marakara mangi kando Uganda ni megwika ati makathi rire okero ni egutu represent okero wa kuria banange ri okero we have an okero ni rire ndonire makathi etia kiretia ya maya ikarira penalty ikihurwo niho ndiramenye ici itiri mwarimu ne onake akioya nagikorwo ari strike itiri mwarimu ningihe kindu araugire kiega muno araugire atiriri ni ndi coach na no mujire ni ndirerire defenders makahure penalty but digi force mundu utari confident exactly kwaja araugire mundu utahota kuhold stomach yake tondu riu tari ure hari andu maroragia atiriri Abu dararegire kuhura captain no korwo we mwenyewe ndaneigwa na wita coach we uthiaga riu ta hindite yo ri ndungithi kwira Abu no nginyo ndungimuforce arafu ure tarugirora bawo iria iraingirire ya mbere iraingirio ni Omija no athi kuhura penalty ri aramemija nja unaona ru na rokite na wetikio wa by the way ni ngufu yes the star goka nyingiritie goka thiete no ni turoro FKF ona ithuite macambiki ta the 12 of the man iturore tondu tutikaire wega kwanja aria marekatiri tuorganizerwo muthenya umwe tuyoki holiday tutinde twetherwa ini moke magitinda magitwinira tuhucuke meciria by the way we suffered a lot mundu thite game ciothe ndikani thite ciothe mucomba kiroko na thiite ciothe ararira gugukira riu ndirakionire mwarekia horo wa mubira muraingereire maundu mangi ni mathata ona tondu muraiga mwihoko he Uganda ri na nä moni å raekirwo nä Algeria rä ingä tuä ka nä cio he andå cigucamania nä mekwä hota kweri
muhotani wa riri Tabu. muhotani wa Uganda na Senegal agatungana na Morocco. Yes. Nake Madagascar agatungana na muhotani wa Algeria na ndume gutwo Sudan. Koguo wahurithanio guo ri mahota kwaga Uganda ngihura Senegal ri athie gucemania na Muganda angihura Senegal either acemanie na uria ugathaka agũcemania na Morocco na Morocco nigetha Algeria na Sudan uria kuhota agacemania na Madagascar to ciguko citigarite no kani ndiona faini utegathio ni arabu ya Algeria na Morocco ho itarenda ndikwendaga macoke moke mathakire haha kiria macoke moke tigathie no tutigathi asa tukagura tigiti ciothe mucoke murege tuikare mucie ngagura nie kwanja 8 na njikare mucie thank you muno twake na Jeff na mundu gwita riu ri tondu mathaa ni mathiete muno ri ndigutinda njigathaka ithaa ni ithiu muno oerera ndi mwaro Shesheni hakuhe nawe ng'ang'ane mũrakaru na mũthuri ũcio ti mũkeni mũndũ gwĩtwo Hussein rĩ nĩ egũbatara twarĩkania na final rĩ atũhe Saturday ĩmwe kana Friday afternoon ĩmwe atakai kũhinga bara Friday afternoon ĩmwe rĩ tũingĩre Kasarani Ndio na nyeki no ithi ndronire ti njega riu ni rathukire ni igubatara gukorwo kicenjio kamwire tucenjetie nyeki iyo ri tobe tuigire ku riu tuikare ku uthi tuikarira ite turire tucokanirire kamwire munyu tuko twameikarira turirire ku ngorosi tucihorere anyway ni thaa 10 na dakika 33 na tabarira ni kwanduka turaduka na mugure wa Karuiro mene shoyi wa ithabethi kwamukira rwimbo ni hari kindu rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 280 hash ikuri kindu jetagirira eka ikoreka ni irenda kae mundu ni yakwa kae kuona kikae byaguo mene akite gukana kina ni mboneka atekujoya nume ahora dirire atige iguru andu mundu wothe kuona atekujoya nume ahora dirire atige iguru andu mundu wothe kuona kwamukira rwimbo ni hari kindu rwa miri wa ngeci thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 280 hash. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama star 247 hash. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia star 247 hash, Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. kwamukira rwimbo muthenya no ugakiarwa Alexander Jode thimu-ini yaku ta skiza tune hora star 860 star 411 hash. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Kama kanethiru. Hai, naru atia. Goko mundu aramitukania uri kwenda. Ta thoguo ri aramikira githeri-ini. Nie gitowero-ini. Nawe no kire chips utamekirite. Hau ni mami. Kiguthuke nduka-ini ukagura Royco Mchuzi mix ingi. Reke hiuke nduka-ini ngagura Royco Mchuzi mix ingi. Niguo ro mundu athie na mbere na gwitukaniria uria kwenda.
thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda hũthĩra Royco Mchuzi Mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Mercy Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Mercy Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Aikaria gakeu nginya mũkeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai magĩũka na mũtu mũtheru. Eni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũigu. Ngai ombire igũrũ na thĩ agĩcoka akĩũmba andũ, nowe baby akũmbire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndarora ga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yaku ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa no nyumba ngĩakwo nĩ Jehova, yo nyumba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. Okahora I just wanna let you know baby, wewe wakwa na niende waku na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Oh yes, kadano itago at the prince maineta rwĩmbo na kairĩtu gegwĩtwo Mũringe. Rwĩmbo itago wewe wau, wewe wa mine kana wewe wako.
Boro rukinyire andu othe aria muthenya wa umuthe mareka uhiki andu a wedding andu aria marathie andu mararengerwo kiande muthenya wa umuthe na kwina angi bado ni hindi ruracio rwa maitanire gatatu kana keri ni gucoka ria keri ona aria mathire gwicuka umuthe ini tondu no kurio aigana ona mathire gugicuka na mikorere bado tare rathi nginya kwiyu ona mikorere yothe tari rakinya ku itari rathi hata nyinyi mjue bado hata nyinyi no mugietereirwo kuria gica kuria gicagi good kwa kidadoa otherwise uko namna gani no menya dinage kunengera cia high five ni de sawa wichonjo ni wakiugire ugikiate jumona ni ndaugire atiri nyambe nyumagarange nginya ngemere ndige guikara oro uguo uragirwo thimu ngirwo kuria urona ukihiuka ngimenya ngire nacio tondu ndukenda gukwanirira asa kuria urakirwo urahiuria ni wega riri ni wega na ni by the way reke ngwire ndatumirwo ngeithi ciaku nyingi haria Bahati Center ri ndatumirwo ngeithi ciaku nyingi muno ati haria ha Bahati hetagwo Bahati Center ona hau ndathie ndarugama ri andu ndiamenyane manjui andu magiuka turaigua mugure wika ndikumenya wi guku ndatumirwo ni mutumia wi hau etagwo Wapesi akoragwo na nduka hau na kinjira kairitu kau uthio kageithie murani ndageithika muno Wapesi nimesalimika sana na gikinengera soda yaku ngimwata wi kuraihu ri hatire banda wa soda yume hahethie nginya kundu gugwitwa atia anaga kiria hard copy soda hard copy nyina ni ngidira na okay hard copy ngimenye no ri ngimenye ndigutindania nayo riu ndakigeithika muno Wapesi yes soda inyuitwo ni waitha fethi no to tanyuite no riu no tanyuite riu ri tajuite tutigitie ndagika nini muno ithari rikorwo rikiindikirira na ni wega riri tukimanyitie ugeni me karibuni sana tabarira-ini ya kwanduka kwambiriria riu nginya cihande thaa cigana nginya thaa 2 haria thaa 2 cia utuku na ni uyo na ni kiumia kiria kingi nigetha ngore we ni wikiri uhoro wa gucina tukia gukorwo twi nawe ri ni ndaumagarite ngathi kuria Muthithi na ni ndatumitwo ngeithi cia coi wa itha fethi cia andu a Muthithi na reke riu gukinyirie tondu ndirigite gukuona nigetha gukinyirie ngeithi icio cia MCA Boni kuria mwena wa Muthithi woda na ugiciamukire wega nigetha riri ndaciamukira hatari gukiria marigu ri riu turike thiini wa kwanduka atwi na maundu maingi muno tukiri namo ni tukwenda kumenya mundu gwitwo Ben coach Makathi gukiuga atia thutha wa gukorwo Harambee Stars ikiherera mbitika cia CHAN na tukwenda kuigua ona captain wake mundu gwitwo Abudo Mar anathaki aria othe maranyitite itemi thiini wa mbitika icio ri o mekuga atia uhoro wigi ukorwo makiherera ngucanio icio no mbere nene tukoretwo ciumia igiri cie very active kuria mwena wa kaunti ya Kakamega ni undu wa macindano ma mathukuru ma secondary ma gicigo gia gatagati cia East Africa Africa ya irathiro na ni irekereire muthenya wa ira na umuthi tukore rugo tukintere na mundu gwitwo tukihanga Madam Jerry Madam Jerry ni twaritie nake makiingira mbitika-ini ici no akinari wa kuria Kinari Secondary School agetha tumenye atiriri wanaendelea vipi mararikirie by the way me namba cigana mararikirie me namba igire hena airetu me hau akuma kuria Uganda maramaikarire kidogo wene gugituhe icio cia uria mathako macio marakihanaga oho ni tukorwo tukirora mbitika cia volleyball ya airetu kura bururi-ini wa Thailand ni rathie na mbere ni kunyitia Madam Jerry in fact mauma thabari no ni hindi magikinya mauma thabari gucoka gunduka mwena wa Kinari tugacokeria nginya Ngai ngatho ni kumahejani massive kuma kuria Uganda kuma Kakamega sirekagirwo Kakamega yare Kakamega aya yoyo Madam Jerry How are you doing? I'm fine, thank you. Good. Karibu sana. Riera-ini guku ni kwa Inoro. Tutiakiuga tukumenyere uko namna gani nitwiriga gukugeithia no thutha wa hindi ria mwagikire wega kuria macindano-ini ma mathukuru. Riu tutiakiuga tugiuke turore kurathire atia gitaru kia East Africa. Twihana mugure.
Kia kugeithie. Ni ndamugeithia muno na ngeithie nginya na thikiriria haria hothe mari. Niguo. Ririkanaga my mom na my brother na my dad mari kuria Gatamayu. Hamwe na muthuri wakwa Gituko na twana mari kuria Mutonyora. Nĩ ndako ndakinya kuma Kakamega. Mathako nĩ tũrarĩkĩrĩirio wega. Nĩguo. Na tuga nĩ tũrainũkire na ũhotani. Nĩguo. Federa ya Kenya tũtũtecete biũ. Nĩ tũramanĩjire gũka na bronze. Wow. Tũtina manage namba 2 silver. Not that we could not manage. In the real sense, tũngĩratwĩkire namba 2 no tũrathakire kĩndũ gĩtagwo round robin. Turatu agũcinda na nyamũ twĩtaga tries kana goals nyingĩ biũ cirarĩ 115 no rĩu tũraruse nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrarĩ na wins 3 na losses 2 na harĩ mũndũ ũrarĩ na wins 4 na akacoka na akĩona namba 2 ũgwĩtwo St. Teresa Kithimu aragĩa na wins 3 na draw 1 rĩu tũrekora mwena wa points twĩna nyingĩ no wins nĩ ciatũcokia thĩ no anyita rĩu tũtiathakire kĩndũ gĩtagwo final in terms of for number 1 and 2 nĩ arĩa ũrĩa mwabangĩtwo magacoka rĩu makarora points cianyu na tries cianyu na wins cianyu nĩguo koguo nĩ kuga St. Teresa's Kithimu mararĩkirie marĩ namba cigana rĩu mararĩkirie marĩ namba 2 nĩo maroire silver rĩu ithuĩ nĩ twathakire nao tũkĩmahũra 43 na magĩtũgũtha 7 tukihura Paul Harris 38 na matiatũingĩririe try ona ĩmwe timu ĩgwĩtwo Nikoma ya kũrĩa Uganda rĩ tukimihura 29 na magĩtũhũra 5 nayo timu ĩgwĩtwo St. Joseph Kitale my worthy opponent nĩo mararĩ the defending champions rĩ magĩtũhũra 5 tũkĩremwo nĩ kũingĩrio na ĩmwe nayo ĩno rĩu twathakire nayo ya mũico biũ ĩgwĩtwo Jinja rĩ nĩyo yatũmire tume harĩa twendaga nĩguo warĩ mũthako wa mũico biũ tondũ nĩo rĩu matũhũrire 10 na ithuĩ tũkĩmahũra 5 tũgĩkorwo nĩ twacinda St. Teresa na Paul Harris na Nikoma ya Uganda no nĩ twacindwo nĩ arĩa St. Joseph Kitale na Jinja rĩu Jinja ĩkĩgĩa na 4 wins from Uganda na St. Teresa Kithimu makĩgĩa na wins 3 na makĩdraw na timu ĩgwĩtwo Nikoma magĩcoka rĩu nao Jinja rĩu ĩrahũrire teams ciothe nĩo marakuire thahabu rĩu gĩkombe kĩrathire Uganda kĩa kĩndũ gĩgwĩtwo rugby 7 ya athaki 7 oro mwena athaki 7 oro mwena na ndagĩka 7 na rĩu rĩ kumana na experience ĩyo rĩ he maũndũ maigana ona mũrathomire na hihi nĩ njũĩ nĩ wathoma na rĩngĩ ona mũkĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa next year uri na maũndũ maigana ona hihi kĩmwe gĩa bata ũkĩgweta kĩrĩa ũrathomire wĩna timu ĩno na ona athaki aku nĩ kĩrĩkũ rĩu kĩrĩa kĩnene thomete rĩ nĩ gũkorwo nĩ twacoka na nĩ tũraheirwo chance rĩu ya gũthaka 15 aside athaki 15 na 7 rĩu nĩwona ngatwara timu 2 God willing rĩu ndanjĩrĩria o ũmũthĩ gũbanga nũ ũraingĩra timu ya 15 arutwo akwa na nũ ũraingĩra timu ya 7 na ũhoro wa kwĩharĩrĩria tũtigweterera first term ĩkinye tũkwanjĩrĩria twahingũra cukuru that is next week nĩgetha ciana ici rĩu imenyerane na mũbira moko-inĩ cimenye watho wa 15 cimenye watho wa 7 tugacoka tugekora mwena wa kũrĩa Uganda nĩ mathiaga system ya gĩthomo nginyagia level mamĩtaga grade what nginya mathiaga kuma level toima form 1 wa mathiaga nginya form 6
Riu ndekorire timu yakwa ndanengerirwo airĩtu a forms 5 and 6. Anene biũ. Do you get now? So riu anene. Mararĩ andũ anene mũno. Riu ona airĩtu rũciũ nĩ ũndũ ũmwe naguo ndĩrathomire. Apart from gũkorwo twĩna skills na twĩna tũirũ tũrateng'era mũno rĩ, ona mwena wa irio rĩ, no tũkwenda tuongerere ciana iria piũ cigĩe na mĩĩrĩ mĩritũ. Angĩkorwo nĩ mũgacemania na andũ acio o rĩngĩ. Nĩ tũracemania nao tondũ next year rĩ, ndakwĩra ndoka rĩu kwanjia plan ya 2026. Kenya nĩ yakua gĩkombe kĩothe rĩu gĩa mĩthako yothe. Na rĩu nĩ tũrenda tondũ nĩ tũrathiĩ rĩu now we are the national champions. Ndingĩgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ kũ-defend gĩkombe gĩakwa kĩa national, njoke ningĩ twathiĩ Tanzania, maiga tũgũthiĩ Tanzania next year. So we are hoping andũ nĩwona rĩu okorwo nĩ ta St. Teresa rĩu nĩ yagĩa na challenge nĩ amenya iya, koguo no tũtuĩke andũ a gũcindana. For Harris nao harĩ o kaũndũ mathoma nĩ a Coast, nĩ timu ya Coast. Okorwo nĩ Uganda, cukuru ciao itirĩhagĩrwo nĩ cukuru, nĩ thirikari gũthiĩ mathako, nĩ cukuru ĩrĩhĩra. Rĩu nona no mathiĩ macokanĩrĩrie mbeca next year ndĩkorwo na timu nyingĩ ingĩ gũkĩra ici tũragomanire nacio. Koguo ciana ici irakorwo igĩthaka mĩthako mĩingaingĩ gũkĩra ũrĩa marathakire rita rĩrĩ. Koguo nĩ kĩndũ twĩtaga na gĩthũngũ experience na kũmenyerana na mũbira moko-inĩ, mwena wa gũkorwo physically naguo rĩu exercise meke na hinya mũno, nĩgetha rĩu tũtikanagĩthiĩ tũgĩcokera ningĩ atĩ na bronze, hĩndĩ ĩyo tũgathiĩ tũnyitĩrĩre ikombe ciothe. But all in all, we thank God. These are second year nationals, na nĩ tũmanĩjĩte kũinũka na iheo icio atĩ rita rĩrĩ tũinũka na gold as the national champions, na tũinũka na bronze. Nĩ ũhoro mwega nginya wa gwĩtĩrwo Madam Jerry. Yes. Na kuigua ona St. Teresa ona nĩ marahotire gũkorwo makĩiyũkia ngoga ya silver, inyuothe mũrĩ aitũ na no kũmũkenerera na kũmũcokeria ngatho nĩ wĩrutanĩria wanyu. Na tukire hamwe gutigirira atĩ ona tukĩingĩra mwaka wa 2026 mathako-inĩ macio mothe mũkorwo mũkĩharĩrĩria, mũkorwo tukamũhwera mũkorwo mwĩna nginya afya njega, nigetha ciana ciakĩrĩa irio cigĩikare mĩĩrĩ, nigetha to gũikio gakagwa. Ona nĩguo ningĩ rĩera nĩ rĩrarĩ na thĩna kũrĩa Kakamega, kĩharo kĩarĩ gĩtenderu mũno, nĩkũrauraga every afternoon. No rĩu tũtingĩkiuga nĩ reason to gũtikĩrĩ ũtaingĩrire kĩharo kĩu onaguo nĩ no tenderũ. Inyuothe mwatenderũkire kũu na mũndũ akĩhota kũmatha ũhotani wake kivyake. Koguo tũkamwĩra nĩ thengio mũno, na mũthi na mbere na gũkĩharĩrĩria ona arutani anyu anene arĩa mũgĩtungataga rungu rwao, mathi na mbere kũmũnyitĩrĩra, nigetha mwaka ũngĩ ũgĩũka tũrenda kũigua ũhoro wa thahabu no cio ciraura thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩguo na nĩ ndĩramenya nĩ ũndũ ũkũhotekekana. Na njuge atĩrĩrĩ, na tũrĩ oho airĩtu nĩ ũndũ woguo maronekire kĩharo rĩ, namba nene nĩ gũkorwo ĩgĩthaka kĩndũ gĩtagwo Safari Sevens. Safari Sevens under 16, na kũrĩ ona trials irathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa Olympics ya yes. Kĩrĩa mathako ma secondary rĩ, nĩ tũgũkorwo hihi ciana icio rĩngĩ ikiuma nja wa bũrũri kana igĩthakĩra Kenya ũhoro-inĩ ũrĩa twĩtaga wa Safari Sevens. Na nona nĩ mweke mwega tondũ matangĩronekire matigĩra kĩgĩire rĩngĩ na mweke nĩho rĩu ona rĩu nĩkĩo rĩu tũraiga ũhoro wa CBC nĩ iratũteithia mũno, nĩguo na tũkahoya nginya na andũ angĩ magĩkorwo marĩ na ũteithĩrĩrio kũrĩ ithuĩ mũno mũno. Nĩndĩragweta ũhoro wa bathi kĩna rĩndĩrĩ school bus, nĩ tũrahoya na njĩra mũnene mũno. MP witũ Kahangara tũigue, gavana witũ wa Matangi na ona Ruto imfikie tũgĩe na bathi nĩgetha ona tũhote gũthiĩ tournament nyingĩ hana harĩa, nĩgetha ciana icio ikorwo hihi gũgĩkinyĩria hĩndĩ ĩyo nĩ cigakorwo igĩka wega makĩria. Tareke ngũrie Madam Jerry, mũthiaga atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo mũrarĩ na kũu mũrathiĩte atĩa? Rĩu hĩndĩ ĩyo tũrarĩ na kũu rĩ, rĩu tũrarĩ timu ya twambĩrĩirie mathako mwakinya mũcukuru ĩkarũgamĩrĩra mathako manyu nginyagia mũgakinya handũ hetagwo county level. Mwaima county level mũgĩthiĩ region rĩ, county yanyu nĩwe rĩu ĩmũrũgamagĩrĩra, mamenye ũrĩa mũkuona bathi, tuona tũu tũkũrĩa atĩa na tũgũkoma ha. Mwaima ningĩ level ya region mwatuĩka national,
Central Region nayo rĩu ĩkoerera nĩguo ingĩ mwacinda toguo rĩu tũracindĩte nĩ twathiĩ twĩ team Kenya rĩ rĩu ningĩ thirikari ĩkarũgamĩrĩra nĩguo no nĩ gĩkeno witũ tũngĩkorwo mbathi itũ nĩyo tũrathonga nayo ũguo atĩ tũrathiĩ rĩtwa ritũ rĩtionekaga nginya mbathi-inĩ no tũthiĩ atĩ Kinari Girls thank you mũno twakena na ũgĩe na ihinda rĩega na nĩ ndakena mũno tũkũgeria gũkĩhoya mũno na gũgĩtia kĩrĩa tiai maũndũ macio mothe matũkore kũrĩa Kinari andũ matige kũigua heo Kinari nĩ kumaga maũndũ mega nĩguo na ngageithia andũ othe a Mũtonyera nginya ona arĩa tũnyitanagĩra nao kanitha-inĩ kũrĩa St Francis Magumu. Asante sana. Nĩ ndakena. Mahinda mega nĩ ngatho Madam Jerry. Nashukuru pia. Asante. Mbarikiwe. Amen. Cietagwo Madam Jerry na ithaa ti rĩega tũtigĩtie ndagĩka o ithatũ nĩgetha ihande wega thaa 11 na ikiuga nĩ gũkĩhanda rĩ ndũreke andũ makorwo maingĩrĩte kũrĩa gwa *272*1# kũrĩa nĩ kwarembesha maisha thiĩ ũgũre tigiti waku hau mweke waku wa kwĩhotanĩra ũrĩa ũkuo ririkana ona rũciũ ũkĩmanjĩka no kĩambia no kĩega na ona wĩna kĩndũ kĩnini rĩ maũndũ nĩ makoragwo mega ta imagine mũgũre onengeretwo rĩu to mũthĩ mũhotani auma wa ciringi milioni 2 harĩa *272*1# koguo nĩ wega ũthiĩ hau ũgũre tigiti waku maũndũ maku namo mokio magĩikara wega koguo hanyũka hihinya *272*1# twambe tũkinye rĩrĩ matuka-inĩ kidogo itigwa wane tũingĩre matuka-inĩ kidogo kamũira mũndũ gwĩtwo Jeff Mũngawa wa Ithera agĩũkĩte gũtũtemera marĩa atũharĩrĩria. Leia nĩagomanĩtie mĩciĩ nĩ hũni nĩ kũhũna gũtheri Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers mĩciĩ yarĩa ngima na cabaci cia Leia no kũiganĩra gĩkeno gĩkambũrũrũka tũingĩre macukuru ciana irakũya tunadai Leia atule Leia Premium Maize Meal na Leia Premium Wheat Flour kuma New Palea Millers tengera supermarket kama duka ihakuwe nawe nataka Leia anile je wewe Leia Premium nurturing the world. Aikari agakeu nginya mukeu Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Oh yes, na mũgũre ngĩkĩrora kũrĩa kwa 22989 wanasema namna gani? Watu wamefurahia lakini kuna wengine wanalia kama ng'ang'a. Furaha re. Kuna wengine wanalia kama ng'ang'a. Tugaga horo kuadimika kama wali wa daku. Yale kuadimika kama wali wa? Kama wali wa? No soka kirathi. Ni githweri kĩ. Ameadimika kama wali wa? Eke nĩ tũkwĩrwo niĩ ndeke ngwĩre ngwĩcia nĩ wali wa kĩ? Wa daku. Dafu ama daku kĩndũ ta kĩ wagũcũthagĩririkana na nĩ ũraumire cukuru thutha ũyũ ũthomere kũndũ heho-inĩ ta wari pagũcoke gũka kũririkana maũndũ ta macio gũkũ nĩ wageithio mũno nĩ rĩrĩ hena mũrata witũ ũkenagio mũno nĩ tabarĩra ĩno ona gũtuĩka cingĩragĩra haiki